Ngagucokeria ngatho mwiroreri mwende wa Kameme TV ni gukorwo twaranite na ithui ikinya gwa ikinya riu tugukorwo tugithie imwe kwa imwe tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Njoroge wa Kimani. Niguo na nigetha tumenye maria tuhariririe kuma mwena ucio. Njoroge wa Kimani. Ngatho cia mwanya Maina Kihumo muri na gathoni mwaro wa Ng'ang'a ni undu wa gukorwo munyitirire mwaro mwena uri ungi nyumba-ini ya DSM Place kure mwena wa Nairobi. Mwiroreri wa Kameme TV uranyamukira imwe kwa imwe kuma guku county ya Laikipia tauni-ini ya Nanyuki mukawa-ini wa Falcon Heights Hotel kuria turi na giikaro hwa-ini wa umuthi na gavana wa county ino niguo tukorwo tukirora maundu meri matiganite megie county ino na muthenya wa umuthi ni kwambiriirio monania ma urimi na wonjoria county-ini ino na tukorwo tukimurika macio undu umwe no uhoro mwigie ugima wa kana uhoro wigie irio na wigiriku ugitiri urio kiagite gukorwo kagukite muno ngaro cia mwanya muno gavana ni ukororo wa ukorwo itikirite guka ni maundu maikarite atia county-ini ino tukiambiriria no uhoro wa shu ino yambiririe muthenya wa umuthi na no igathie na mbere muthenya wa rucio na muthenya wa juma reke tuge muthenya wa umuthi tunaikeno kwa sababu kwa twina Kameme guku gwitu na njuge muthenya wa umuthi wega tukorwo tuna Kameme guku ni tondu ni gagukorwo gakimemerekia maundu maingi muno na makiria ni tondu arimi aria aitu muthenya wa umuthi matagukorwo mokite guku ona muthenya wa rucio aria matagukorwo mokite guthoma ni magukorwo mena nafasi njega ya guthomithio na gutamburukirio maũhoro maria marathi na mbere guku muthenya wa umuthi guku show-ini witu. Koguo nyende kuga ati show ya guku Mount Kenya iria ngoretwo ndi patron ikoretwo kwa miaka mingi muno na o mwaka ni tuonete kwina utigithukanu munene muno gwakorwo kuri na andu ageni marakinya o guka na koguo ni kuonania ati andu kweli ni marathi magithomaga na maki appreciate products iria iroka na ndira kuga muthenya wa muthi exhibit ya mokete akuonania monania maria ma maundu maria mathiete na mbere ni ingi muno gukira maria aria mari kuo mwaka ucio ungi na nikio ndirahoya muno ngauga arimi aitu na ikaria Laikipia county na aria na counties iria iriganitie na ithui ta Samburu na Isiolo na Nyeri ona Nyandarua ni turamahoya inyuothe moke na ni njui mutikauma guku muri othe ni umithio riku we ukiuga wonete miaka ina irio koretwo ri gavana wa county ino yumanite na kugacirithia hihi tabarĩra cia ũrĩmi kana wonjoria county-ini undu wa mbere reke tuge guhitukira ithomo iria tukoretwo tugithomithia na maundu maria tukoretwo twiriirie andu na tugakorwo twambiririe kumeka wa mbere ni twaugire tukioya giti kia gavana tukiuga ni tukuonereria andu aitu gutega thamaki tutire maheaga thamaki na guo njira iria turikaga uguo nao ni kuhakikisha ati ni mahota kundu wa mbere ni gukorwo ni marahota kwehe irio cia kuria na koguo ni tukire tukipromote ingirigacha na njira nene muno tukiambiriria na kiria giakwite muno kana kiria ithi muno kindu gitagwo extension tukirivive extension na nigetha arimi ituma ko magithomithio githomo kiria kiagirire umuthi ni twarahorete nginya ukuria wa matunda muno na kiria giatuma twike uguo ni tondu wa kindu gitagwo climate change ni tondu wa gucenjia kwa riera twenda gwika kindu gitagwo diversification hado hao kwa tulio na bebe peke yake na bosho peke yake na ngano peke yake tugakorwo ni twenda guintroduce indo ingi nigetha nginya hindi ria kwa arimi aitu ni marikome na kanyamu county ino ni imwe ya county iria ikoragwo na riũa muno icigo iria nene cia county ino hihi niguo kugacirithia ũrĩmi kũu nakuo ũreka atĩa na makiria kiria twenda gwika ni tukoretwo twambiriirie ũhoro wa irrigation tukenja dam na nigetha arimi aitu aria me kuria kwarite muno hindi ria kwaura magakorwo ni marahota kwigethera mai na magakorwo ni marahota kurima nyanya na mboga na indo ingi cia mieri minini na makiria ona twakorwo tukiproduce na tukaheana mbegu cia gukuria cia mieri minini muthenya wa ira ndingikurekereria tutigane gavana utaritie horo wa ngwatanĩro ĩrarugũririo muthenya wa ira na nĩguo gakerĩkana ũtongoria waku ũcuĩte na karũrenda ta ka mbũmbũĩ na wahota gũkorwo ũkĩinũka wa mbere nĩ kũrĩ na andũ arĩa independent party arĩa marathire gũkorwo no independent candidate marecirie gukanirira hamwe macokanirire hamwe na nigetha ati makorwo makienda gukorwo magicindana nani no ndenda kuga atiriri ati andu acio ni aria maracindirwo makienda moke hamwe na koguo andu a Laikipia county mena mwihoko na ciugo cia mũico ciugo cia mũico ndenda kuga ati
andå othe Laikipia county ndä tayari kumutungata na nginya maundu ma security maria makoretwo magithii nathi nitugukorwo tukimanyitirira muno na kwa muthenya wa rucio tondu tugakorwo kiwanja kuria kwa ASK show ya guku Mount Kenya ndiramuhoya nyothe mugoka na nijui tukaraniria na tubome maundu maingi tweho ngatho cia mwanya muno gavana ni wa gwitikira gukana kwaria mere matatu mureri wa Kameme TV utathiaga ugaga no nyina urugaga wega kana agathinja harika thenge iri gicego na hau niho tugukorwo tugitirihira ndereti tuhwaini wa umuthi na uratwamukira imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Falcon Heights Hotel guku tauni-ini ya Nanyuki na udumwe ni mari na mukawa ungi mwega gwitwo Maiyani uri kure mwena wa Doldol na koguo ungikorwo ri thabari-ini no ucere imwe cia ici nie njitagwo Njoroge wa Kimani kuma Laikipia gĩa na hwaini mwega.